tũruaga wiki ino thabarĩ ngwenda tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe twĩ hamwe piũ tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Gitati na niĩ njĩtagwo Gaturwa-Manyara na ũmũthĩ ona ndikwenda ndeto nyingĩ tondũ mwĩhĩrĩto wakwa ndĩna Gaturwa na gaikarĩo nĩ mũtumia ũmwe na rũgano rwa mũtumia ũyũ rĩ nĩ rũgano tũiguĩte na arata aitũ kana ona ciana citũ kana ona ithuĩ enyewe nĩ tũgereire maũndũ maya tũgũcokereria na Gaturwa-ini. Mweri ũyũ wa 10 ũkoragwo wĩ mweri ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Mweri ũyũ noguo tũkoragwo tũkĩrora andũ arĩa akũrũ mweri ĩmwe. Twathi mweri 15 tũkarora atumia arĩa mahunire kana mwana akiuma kana agĩciara mwana agĩkua nĩyo wĩtagwo pregnancy and infant loss mweri 15 na mweri wĩ wothe wa Oktoba mũno tũkoragwo tũkĩrongoreria mĩrimũ ĩno mĩũru ya kanja. Koguo nĩ mweri ũkoragwo kuĩte maũndũ maingĩ ona ma ngoro no maroragwo mweri-inĩ ũyũ wa 10 no ũmũthĩ tabarĩra ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria mweri 15. Atumia aya na airĩtu aya mohire nda magĩkua rĩngĩ nda ya mũkiha-inĩ kana nda ĩgĩkorwo ĩna mathĩna ĩkiuma kana rĩngĩ agĩciara mwana already mwana mũhurũku kana hihi ona agĩciara o wega no kana gagĩtuĩka ga kũhurũka ĩgagĩkua karĩo kanini ona gatainũkĩtio kana rĩngĩ gakĩinũka na gatikũnina ona mwaka ũmwe. Atumia acio nĩo tũrenda kũrongoreria ũmũthĩ. We ũratwĩrorera wahota gũkorwo nĩ ũgereire maũndũ mau kana we mũthuri mũtumia waku nĩ agereire maũndũ mau ndũgathiĩ haraihu tondũ ndeto ĩno nĩwe ĩkoniĩ na mũgeni wakwa nĩ mũkinyu nigetha tuhe rugano rwake tondu ni mũndũ ũgereire kaũndũ-inĩ kau. Namba yaku ĩrĩa ũgũtũmĩra kĩũria nĩ 21182 kana ng'enda-inĩ mwena-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kana wa Gaturwa-Manyara kana Twitter Kameme TV Kenya kana @PhyllisManyara kana Instagram Kameme TV Kenya kana @Gaturwa-Manyara na ciothe nĩtũkorwo tũkĩrora tumenyera tũgũcokeria. Wanjiru thengiũ mũno nĩ gũtũcerera. Thengiũ mũno nĩ kũ-invite haha. Ndacokia ngatho. Geithia mwĩroreri witũ tondũ niĩ nĩ ngĩkũĩ ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa na umire kũ? Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Kihusa. Kihusa nĩwe mũthuri wakwa. Nyumĩte gũkũ Nairobi no gũciarwo gwakwa niĩ ndaciarĩirwo Nyĩrĩ na ngĩthomera o Alliance Girls ngĩkĩhika after gũthiĩ university ngĩcoka rĩu after 1 year tũkĩrathimwo na kana. Twekire uguo no me ũrĩa andũ maugaga rekei mũikare mwaka mũgima mwambe mũmenyanĩre mũenjoy nĩguo ithuĩ tũkwaria matũtia struggle-ire mũno kũgĩa nda. O ũrĩa twambĩrĩirie kwaria reke tũgĩe kana tũkĩgĩa mũkĩgĩa kana. Koguo ũkoretwo wĩ mũhiku hihi kwa kahinda kaigana atĩa? Mĩaka 5. Mĩaka 5. Na rĩu karũgano kau gaku rĩu nĩ wahika mĩaka 5 koguo we nĩ gũikara mwaka ũcio ũmwe kana nĩguo wathiĩ ũgĩte kana gaka? Niĩ twambire tũgĩikara mwaka ũmwe na tũkĩona rĩu I think nĩ twagĩsettle wega nĩ twamenyerana nĩ twamenya kitchen ĩkoragwo mwena ũrĩkũ nĩguo mawĩra na gũsettle wega. Rĩu after mwaka wa mbere tũkĩdecide reke tũgĩe kana nĩguo na tũkĩgĩa nda hatarĩ kaũndũ complicated gũtiarĩ maũndũ maritũ. No we after mweri wa mbere wa kerĩ rĩ no akĩmenya maũndũ marĩa mũndũ aiguaga gũtahĩka kwĩra ngoro gũtirĩ kĩndũ wendaga kũigua gĩkĩnunga hakuhĩ nawe. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo na mbere no ndakinya mweri wa kana rĩ ngĩambĩrĩria kũigua nĩ ndĩrarwara mũno. Na nona rĩu mweri wa kana mũndũ akoragwo maũndũ marĩa ũraigua rĩu nĩ mathirĩrĩra. Ndũrathumbũrwo nĩ nungo wĩna hinya kĩndũ gĩothe. Exactly. Rĩu ndarigagwo nĩkĩ ndĩraigua o ũrĩa ndaiguaga mĩeri ĩno ya mbere. Na rĩu kwanza ona ĩgĩtuĩka nginya even worse. Ngaigua ndirĩ hinya ngaigua nginya ndaigua heho biũ na hĩndĩ ĩyo kwĩna riũa nja. Na rĩu ngĩgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ngĩona ndagĩtarĩ erĩ atatũ matakũmenya exactly nĩ thĩna nĩkĩ. Makanjĩra nĩ tũrona wĩna infection tondũ ici cigwĩtwo white blood cells ci igũrũ mũno no tũtiũĩ nĩkĩ mwĩrĩ waku ũrahũrana naguo. Na nĩ wakĩmenya wĩna nda ndũheagwo ndawa irĩ strong mũno. Rĩu ona waheo antibiotics ũkaheo antibiotics itarĩ nditũ mũno tondũ wa nda. Rĩu ngĩkĩnyua ndawa ciakwa ngamina no bado ngaigua ndĩraigua wega biũ. For almost a month 4 weeks in and out of thibitarĩ ngaingĩra thibitarĩ nganyua ndawa ici ngarĩkia ngacoka bado ndiraigua wega ũturwo nĩ nda fever ĩrĩ ya igũrũ mũno. Rĩu mũthenya ũrĩa twarucire kana gaitũ kwarĩ ũtukũ actually
Hĩndĩ ni we na nda ya mĩeri ta igana. Mĩeri 5 rĩu. Ona rĩu ndagiginyana na mũrimũ for a whole month nginya ndakinya mĩeri 5. Rĩu nginya nĩ ironekana kidogo at least ona ũngĩkora na mũndũ nĩ oĩ. Nĩ ũgwĩciria. Nĩ akomenya harĩ kaũndũ. Rĩu ũtukũ tu in the middle of the night kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ rĩ. Kwarĩ mweri 3 wa November 2013. Ngĩũkĩra nĩ ruo. Na tondũ rĩu ũmenye nĩ kana gakwa ka mbere rĩ kwaria mani ndiũĩ labor iguaga atia ona rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga cramps no akĩona every month ũrĩa wĩigua nĩ waturwo nĩ nda nĩ ũndũ wa kũgĩa cramps rĩu mũthenya ũcio ngĩtake kaũndũ kau a bit more serious na ngĩũkĩria mũthuri wakwa ngĩmwĩra ruo rĩrĩa ndĩraigua nĩ rũingĩ mũno akĩnjĩra wekĩra nguo tũthiĩ thibitarĩ nĩguo nĩ ithuĩ acio thibitarĩ kũhĩtũka matawa mothe ma traffic nĩ emergency rĩu tũgĩgĩthiĩ twakinya Nairobi Hospital emergency tutanakinya tukihurira ndagĩtarĩ witũ thimũ ũrĩa wandoraga na we nĩ anjĩrĩte maũndũ megiĩ mwana wĩ sawa kaũndũ gaka kangĩ no nginya gakorwo nĩ mwĩrĩ ũyũ wa kawaida si atĩ kaũndũ kegiĩ mwana tukĩmũhũrĩra thimũ na akĩoya nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno angĩkorwo thaa 4 cia ũtukũ nĩ aroya thimũ ciaku akĩoya na agĩtwĩra nĩ thiĩ ima hau emergency nĩ ngũtũmana na nĩ ngũka as soon as I am able no nĩ ngwaria na andũ a thibitarĩ wambĩrĩrie gũgũtangĩkĩrwo niĩ reke ngĩkwĩre the next tuge 10 hours ciarĩ very difficult ũrĩ ona ruo rũingĩ biũ na ruo rũingĩ biũ kĩrĩa itoĩ nĩ atĩ thaa icio rĩ ndarĩ in labor kana ka mĩeri 5 kana ka mĩeri 5 okay ona rĩu ndagĩtarĩ kĩrĩa anjĩkire nĩ kũhe harĩ ndawa mũndũ aheagwo cia gũ stop labor tondũ thaa icio nĩ too soon mwana ũcio ndangĩ survive angĩciarwo koguo nĩ mendaga ũgatwara ego ũkinyie narĩ mĩeri 7 rĩu ageragia kĩ ndawa iria ndaheirwo nĩ cihote gũ stop labor ĩno unfortunately tutia succeedire ona ndina ndawa ĩyo tondũ rĩu by thaa 6 cia mũthenya maĩ makwa magĩitĩka makĩbreak na mwana agĩũka aiya ngĩũria kana wa mũria ekuma no niwe gũtindĩka mwana nginya ime ndathire through procedure ĩrĩa tu ya kawaida ya gũciara no rĩu thĩna kairĩtu gaitũ gatiagĩciarirwo ke muoyo karĩ kairĩtu na rĩu nĩ hĩndĩ twamenyaga na tũgĩkona no already nĩkahurũkĩte rĩu bado no amenya matagĩtarĩ matirĩ maramenya nĩkĩ kĩũru nĩkĩ kĩacũngĩrĩria mwana ũyũ kuma na mĩeri 5 na niĩ bado ndĩro mũrwaru ona tondũ ngĩingĩra thibitarĩ rĩ ndarĩ na fever ya almost 40 ona koguo no rĩu tondũ mwana nĩ auma rĩ ndagĩtarĩ akĩgĩa na hinya wa kũhe ndawa rĩu stronger ona tondũ rĩu hatikĩrĩ mwana ũrĩa ũraroragwo ndakaheo ndawa nditũ rĩ nĩ ahurũka rĩu niĩ ndakĩrĩ thibitarĩ for the next 3 days ngeria kũrikava na reke ngĩkwĩre kwaria mũndũ aiguaga tarĩ movie tatarĩ ma nginya nĩ wĩiguaga wĩ numb ndũraigua ũndũ aca nginya andũ mũthuri wakwa tondũ arĩ kĩrĩho my sister agĩũka kĩrĩa that day kũndora na ona andũ magũcerera thibitarĩ rĩ andũ makĩrĩraga rĩ kũrĩ kaũndũ tu wĩiguaga numb ona ndũrĩ na feelings wĩ haha no ndũrĩ ho exactly wĩ haha no ndũrĩ ho maũndũ marahanĩka around you tarĩ ka movie we no kwĩrorera kĩũndũ kĩu gĩtirĩ kĩrakũingĩra biũ gwĩtĩkia atĩ nĩma nĩ niĩ ũyũ nyuma na nda rĩu ndirĩ mwana nĩ mũhurũku rĩu andũ maroka kũnjĩkĩra hinya nĩ nĩ moka kuona ona rĩmwe mũndũ ndahotaga gwĩtĩkia nĩ haritũ na rĩu mũgĩthiĩ na mũthuri waku nĩ mũkũrĩkia ũhoro wa thibitarĩ mũinũke mũciĩ rĩu after 3 days rĩu ngĩambĩrĩria kũigua wega na ngĩhota nginya kũheo discharge na tũkĩheo rũtha tũkĩinũka gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũcoka mũciĩ tondũ tũrĩa wothe webangĩte natu nguo wagũrĩte rĩu wĩ mũciĩ ndũrĩ mwana na ndũrĩ na nda na wĩ mũciĩ it is one of the most difficult things mũndũ angĩhĩtũkĩra kwaria ma nĩ haritũ biũ no kwanza I think reke njuge kĩrĩa kĩarĩ kĩritũ mũno rĩ nĩ kũruta iria na hatirĩ mwana na nĩ mamenya rĩu mũndũ nĩ aheagwo ndawa cia gwĩtigithia no rĩu warigwo ũramenya ũranyua kĩndũ ũranyua ndawa gũ stop kaũndũ gabatiĩ gũkorwo ke natural ona mwana oka iria nĩ rĩũkaga naturally ona mũgũcoka mũikare kahinda kaigana atĩa hihi mũgerie rĩngĩ
tweretwo twehe 3 months mĩeri 3 mwĩrĩ ũhote gũcoka na tutiarĩ na thĩna wa kũgĩa kana tondũ after 3 months nĩ tũkĩgĩkora twĩna mwana ũngĩ nĩ twagĩa nda nĩ wega ũguo tutia struggle kwaria mahau na rĩu unfortunately twakinya 8 weeks rĩ ningĩ nda ĩyo ĩkiuma ningĩ nĩkĩ gwathi na mbere ĩno na tutiahotire ku explainĩrwo wega na nĩ kanini no kwambĩrĩria kũigua cramps thikũ igĩrĩ igĩthira rĩu ĩyo ndiahitajire procedure nene ya gũthiĩ thibitarĩ kĩrĩa mũndũ aheagwo nĩ ũkaheo ndawa ta ya gũtheria ũgatheria system ona no after rĩu iko icigĩrĩ tũkĩamba tũkĩona kĩtwambe na nĩ kĩtwambe tu relax tondũ mwĩrĩ waku by the way nĩ ũhonaga na ihenya no ngoro nĩ ikaraga rĩu tũkĩamba tũkĩona kĩtwambe tũhurũke nginya emotional twambe tũhurũke na rĩu tũkĩamba tũkĩona tũtikwamba kũgeria kũgĩa kana at least to how immediately twambe tu deal na ũrĩa ũndũ ũyũ wa happen ciana ici igĩrĩ ciagĩthio ũguo rĩu unfortunately ningĩ tũgĩwaikara rĩrĩa twa decide kũgeria tũkĩambĩrĩria kũgĩa thĩna wa kũgĩa kana nona rĩu tũtira struggle rĩu ningĩ nĩ hagĩa thĩna rĩu tũrohanda na ihenya twerekanĩire tuikare 1 year tuhurũke na tũgĩka ũguo rĩu 2015 tũkĩdecide rĩu no tũgerie rĩngĩ I think ngoro nĩ hurũke nĩ hotete nĩ horerete tũgĩkĩgeria mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ tũgĩkinya mĩeri 10 mwaka ũgĩthiĩ gũthira tũgĩciria rĩu I think thaa icio nĩ mũndũ nĩ endaga kuona ndagĩtarĩ ũkĩmenyeka kũrĩ gathĩna twathiĩ rĩ tũkĩrwo kwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo blocked tubes mĩbaibũ yaku nĩ mĩhinganu ĩhinganĩte yerĩ yothe mĩena yerĩ rĩu in short nĩ ta mũndũ akwĩrĩte ndũkagĩa kana ever ona thaa ici ndĩna kana kena mĩeri 4 congratulations na gũtirĩ kaũndũ ingĩhota ku explain except njuge nĩ kĩama kĩa Ngai simple tondũ blocked tubes icio nĩ ithiĩte surgery gũtirĩ ũndũ ciĩkĩtwo ngugaga hihi nĩ wathire cikĩhingũrwo aca gũtirĩ ũndũ njĩkĩte nĩ Ngai tu I think wake amuire ihinda rĩake rĩakinya ũkaheo kĩrĩa kĩragũbataria mũheirwo gatũ twaheirwo kahũni kahĩ nĩ wega ũguo rĩu nĩ kana kanene biũ mĩeri 4 nĩ mwana mũnene tũgagĩcokia ngatho na rĩu hihi kahinda gaka gũkorwo kĩgerera ruo ruothe rĩ nĩguo kũhota kũhingũra Wanjirũ nĩ ũkoragwo arũgamĩrĩire kĩama ikoragwo kĩnyitĩrĩire atumia arĩa makoragwo makĩgerera maũndũ ta maya makuoha ndeka ima kana gũciara mwana akahurũka meĩtaga still a mom hĩndĩ ĩno wagerera ruo ruothe rĩ nĩguo gũkorwo na kĩoneki gĩkĩ gĩa kwenda kũhingũra ũndũ wa still a mom after rĩu mwana witũ wa mbere kũhurũka rĩ nĩ ngiuma wĩra ndarutaga wĩra wa IT ngĩamba ngĩdecide kebe njikare mũciĩ hote kũiga meciria makwa wega o njĩkaga o ndĩ mũciĩ rĩ ngĩingĩra internet-inĩ ngĩambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo research miscarriage nĩ kĩ stillbirth na infant loss nĩ ndũĩ na nĩ kĩ ndĩ wa mĩaka ĩno yothe na ndirĩ ndaigua rĩtwa miscarriage nĩ kĩ rĩu ngĩthoma ngĩambĩrĩria kuona atĩ 1 in every 4 o mũtumia o mwe out of kana umwe nĩ agũtuĩka wa kũhuna na icio nĩ statistics by the way cia America na UK ti cia Kenya na Africa na rĩu weciria mathibitarĩ maitũ ũrĩa mahana weciria kũrĩ kũndũ kaira ũkinyĩte thibitarĩ no nginya ũthiĩ kilomita kadhaa no nginya ikorwo namba citũ nĩ nditũ na nĩ nyingĩ gũkĩra icio ingĩ nĩguo rĩu kĩrĩa ndekire ngĩambĩrĩria gũshare story yakwa Facebook-inĩ ngĩandĩka blog ngĩgĩa na feedback nyingĩ mũno atumia magereire moritũ mau makĩambĩrĩria kũnyandĩkĩra inbox arĩa angĩ makĩndũmagĩra SMS makĩnjũragia kana nĩ njũĩ kana nĩ kũrĩ support groups gũthiaga atĩa mũndũ kũrĩ mangĩteithĩka atĩa rĩu ũguo nĩguo still a mom yambĩrĩirie tondũ rĩu ndaikarire ngĩhũrĩra nginya arata akwa njũĩ nĩ counselors ngĩmoria inyuĩ nĩ mũĩ kana nĩ kũrĩ support groups mũndũ a lose mwana rĩ ateithĩkaga atĩa ngĩkora gũtirĩ no andũ aingĩ makanjĩra ũngĩambĩrĩria rĩ nĩ tũgũka ona counselors ũngĩambĩrĩria rĩ no tũke twĩke counseling tũmũnyitanĩre hamwe twĩke atumia ya counseling koguo still a mom ĩno hihi wambĩrĩirie mwaka ũrĩkũ ndambĩrĩirie mwaka wa 2015 koguo nĩ ho hakuhĩ mĩaka rĩu actually mĩaka 2 na in those 2 years wakarura
tugereire tukoretwo tunyitiriye atumia over 600 magana matandatu ni Nairobi wika kana ni Kenya yothe ni Kenya yothe kundu guothe ni Kenya yothe moka gugwetha na kiria twekire ri reke go explain ri ore twikaga ni twika counseling ya one on one hari mundu ukuigwa no nginya aririe counselor ari wika na no menye ri uria njugire kuhona mwiri ni izi no ngoro ni tika time na rimwe ni wenda kwariria mwana kwariria mundu professional niguo tondu ni uraigwa we wika mundu uranyita uria wothe ugereire na ura exactly mundu ukuhota no me uria tuthia tungiuneka guoko ni tuthia tukona ndagitari nona mental health no twarageria ni undu wa uria turaigwa mentally kaira tondu rimwe ni turoraga andu rigi mundu tukao mundu ni agurukire ri aigakinya hau niki giatumire agereire ki tondu kindu gigwetwo mental health ni very important turore uria turoraga mwiri uyu wagya kahoma ni unyuaga ndawa riu twika counseling one on one hari mundu kuigwa nenda kwariria cancer ari ika kana mena ginya muthuri wake as a couple no ni twika also kindu gigwetwo support groups ici ni group mugoka andu ta atumia ta 10 tugarehe counselor akamariria megikundi alafu gikundi giki ri twakorwo na kindu gigwetwo sessions tumitega maita matano o Saturday juma riu juma ithano after riu juma icio ithano ri tuka break gikundi no during sessions icio ri counselor uyu ni ateka atumia aya through maundu kadhaa nona andu aria maguthiururukirie ni maraguteithia muthuri waku ni arugamite nawe na kiaragerera maundu megie atia no ngihota kumusupport atia kuguo stila mamu ino ri ni atumia atheri kana athuri aya atumia aya hihi ni mokaga nao magatuika akwaririo kuguo hari ona mutarani ukaikare thi na athuri okay ona alafu riu ni tweka riu icio support group riu tugithii na mbere tugikora kuri andu matarahota ku attend iyo ya physical ya guka tugaikara thi tukiambiriria WhatsApp group ya WhatsApp mukuhota kwaraniria o muthenya tuwekera atumia ta 10 kana 20 tugacoka tuongerera counselor nona o maundu maria twekaga ici cia physical ri tweka tondu kwi angirigi mekora hari mundu we Nyeri hari mundu we Meru hari mundu uri Nairobi no ni arutaga wira Saturday nona tweka counseling ya WhatsApp na yo sessions icio cia thira ri group ikahingwo mukanjiriria tukanjiriria na riu njuge ndi mutumia ni ndoka kuri inywe stila mamu gikundi giki na ona rigi ni ndiraceria mwana na arahuruka na rigi ti umwe na ti eri rigi ona ni twana tatu na ngakorwo rigi ni ndagia na morito tondu nginya ona kuria hikite hihi ni ndonekana ta ndina thina andu makanja kumena ona muthuri wakwa hihi agakorwo ndarugama nani ndoka kuri inywe mukundeithiriria atia nigetha hote gucokereria kihiko giakwa muthuri wakwa arugame nani na nyacira wakwa njitikiria na ici ciara na aria tuciaranirwo nao kana maciaranirwo na muthuri wakwa mugwika ate nigetha mundu atuike wa gwitikirika twina wira maita meri ithwe tukurore we na tugusupport we na family yaku tucoke namba 2 ri twaririe public ni tweka kindu gitwa awareness nona creation twa create awareness tukira andu atirire miscarriage ni kina na kina tikorogwo mundu ucio ti ati ni agite abortions yakite nyingi muno ati ni atarahota gukua mwana ningi guciara mundu mwana ura ukuite niki mwana uyu inuka nake alafu akahuruka afterwards ni factors iriko icio citumaga maundu ta macio mahanike we uri ta murata wakwa kana uri my in-law kana uri muthuri wakwa kana uri just my friend kana ona tutawe na wira nawe ungindeithia atia no nginyitirira atia nona ni maundu mariko utabatie kunjira mangi me ukwira mundu matike magurwo ngoro iria turageria kuhonia kironda gikanjiriria riu twakuhewe hinya tugacoka tukariria andu aria maguthiururukiirie nigetha ndugoke ume support group we mukenu ucoke wainuka ukacoka ihoru-ini riria tondu nao matiui na riu hindi no ya kuhona ri okorwo hihi ni tatuika tawe tari we kana gakeri hindi akamio ni mwiranire muikare mwakari ni ngubatara kweheria indo ici ciothe ringi hihi ndahariririe kana gaka nigetha citige kundirikania kana nguikara ona cio ndicihingire handu andu ni tofauti kiria twiraga mundu ni ndugeke anything na marakara kana na ruo ati ihenya tondu no hene nguo icio ciothe na ringi ginya wale na mbica ucirute uci delete Facebook alafu wakinya handu miss mwana waku na ni urenda kindu
ungimuririkana nakio koguo ndweke kaundu na agency kana wike kaundu tondu ni uraigua tha ici ndirenda ni ngoro yaku ni ratura muno exactly kiria muthuri wakwa ekire ri oire diapers twagurite na tukuo twagurite ambire agicihitha I think ni eciragia ndaciona ni ikundurithia zaidi no tuciaciaheanire ate etereire ni njigwe ndirindi na ria ndatwikire rindiri ona ndathire nacio ngicerera mwitu wage akana my friend ngi bebe shower ngiheana no hari mundu ringi mwana wake ahuruka miaka ringi ari wa miaka 3 ena nguo ena mafuku ena tundu aririkana mwana ucio ekaga ena mbica titwe mwire atiriri ona mbica no ire thuthingo-ini ruta aca nguo ici heana ni ingenda na kaundu njugaga most of the time nyendaturere gikuo kia mwana kihana kia mundu mugima o mundu mugima ona na nikio mami witu ri no njire ndute mbica ici ndasa kana kuri ungindeithia atia ko ni mami witu hitu uhurukite kana ni my brother kana muthuri wakwa tungihuthira the same reasoning ri nitukuhota gu support andu aya tuthikumera atiriri gia kangi kau gatiari gaku kari kao nona tumaundu twiraga andu nona ko ni mami kana ni baba witu ri ndingicenje no mamu ndingigia mami ungi nona ona tari utondo ndina kana tha ici ri atingeri place kairitu ndari nake ona ko ndageire kairitu ni human beings very different. They are all different. Ona ni tu encourage gatumia nduka agihonwa hete mwana ucio ritwa nduka heyo woka ritwa same. Ni andu tofauti. Hena tiganu. Na riu hihi nikio hacogerie kuga gikundi giki gitwo Stila Mam urio mami. Kugutira makania kana gakaiga na gatia kana gakuire nundu wake urio mami. Ungikorwo we Ngai akuhete mwana waku ugikara nake mieri 5 na ungiakiheo mwana wake aikarete nake miaka 30 hatiri uria we mami gukira uria ungi inyuothe mwi mami mami na riu hihi ri tondu mweri 15 niguo muthenya mukoretwo mukiheo muno guku Nairobi na gikundi giaku ni kiwikaine muno ki ngumo ri ni ate muhaririirie gukaneka na atumia aya riu wacha muthenya wa mweri 15 mweri 15 ni kindu ni muthenya gwetwo pregnancy and infant loss day mweri ucio ni kaundu ga happenaga around the world na ni trend gakorwo happen Kenya tukoretwo tugikate for the last 3 years koguo mwaka uyu tureka atia mwaka uyu tureka twathi kuhanda miti Ngong Forest kuria aciari mithemba eri hari tani kana gake gatiari kanene koguo ndiathire ngithika ona koguo riu thibitari ni omoyaga na makadiri na situation hiyo no hari ungi by the way wathikire na bado ndaraigwa uthie mbirira-ini nona kuhanda muti ni kuririkana mwana wako nona na last year ni twahandire miti Karura na thaici ni huragirwo ni mundu thimu akanjira na hetukire miti itu ni miega biu ni ndona muti wakwa nona koguo ni kaundu karathondeka environment na ni kaundu karaguteithia uririkane mwana waku na njira njega except guthie mbirira-ini kana ringi ndwagire na chance ya guthika niguo koguo ucio niguo tureka alafu the whole week kuma Monday nginya Sunday yo nitwakorwo tugika maundu tukidiscuss maundu social media Facebook Instagram Twitter na tare ugo twaria discussions ta ici cia TV ni twariririe kaundu gaka tuonithie andu ungihota gu support mundu toyo atia kuguo na mundu ungikorwo wi haraihu na inyue guthie Ngong mutito wa Ngong o haria mundu ari no ahande muti ona ko ni mukondofia kana mukinduri exactly muti uyu kwenda ni ati ukaroraga muti ucio uka represent life to ni kindu kirakura na ni githaka ni wega uguo mwiroreri wako no akigura wanjirwo wakihuca atwika wa gukwira mutikeyurie kamwariganire ni muraririkanwo na muririkanitwo na njira nene muno nginya muthenya mwinaguo o mwaka mweri wa 10 thiko ya 15 niguo muthenya muhetwo inyu atumia othe mwaciarire mwana akihuruka mwaciarire mwana muhuruku niyo stillbirth mwageire na nda ya mukiha-ini ukirutwo wageire na miscarriage kana ge kanene kana nda nini kana hana atia waciarire mwana ona tanaine mwaka akihuruka inyuothe athuri na atumia muri aririkane haria ugukorwo muthenya uyu ukahanda muti atwike kiririkania kia mwana ucio wahurukire tene ona atakinyitie miaka iyo tukirikiria wanjiru hihi he utarani wa mwiso ngenda kwira mwiroreri witu nigetha tukorwo tukirikiria no mwaririe umwe utarani waku wa mwiso ni ngenda kwariria andu aria marathegeria kugia kana na ringi matihote gu succeed ingimwera tu manyitirire hau matika give up ona angikorwo ni murucite kana ka mbere ga keri ga gatatu mutikakue ngoro muthie na mbere na kugeria na ndugeciria ati gutwika mami no nginya korwo ni kana gaku biological no ona ni tuheagwo mwana wa sister yaku kamurora ona ni gukoragwo kindu gigwitwa adoption reke
tutigakorwo turi very strict na kuga muciari no nginya akorwo ni wa thakame na we ungikorwo we murata wa mundu toyo please ciuria nyingi tutige muno na gutithaga ukiuria andu kana gagoka ri do story cia andu we ma support macerere marore mahurire thimu mamenye muikairi ati angiko kwasa ni marusite kana uma support gia fiu niguo thank you muno na nguhiuka ni mukakigia na muthenya mwega mwiroreri wakwa Gaturwa-ini twatuika kurikiriria tugicokeria tugukorwo tugicokeria na riri na ugima na ngwiraga atiriri mwiri wothe uri thakame gutiri utarwaraga tugicokereria ni riri na ugima thank you muno ndacokia ngatho thank you muno no